Kata nĩ wa kũrĩa manguo. Tũthiĩ ngathĩti ya Nation, eh? Ya Nation nĩyo tũkwanjia nayo, na nĩ kĩũria ĩroria, maguta meha, Njoroge? Maguta wa mbere kwĩkoretwo na thĩna. Ũngĩrathire ira guothe, ũngĩrathire bũrũri-inĩ makĩria kuma kiumia gĩkĩ kĩrathirire, nĩ andũ nĩ maranjĩtie kwara raini inyuĩro-inĩ cia maguta. Ũgakora raini ya andũ mena mĩtũngi, angĩ mena nduthi, angĩ mena ngari, makĩara raini na ti kawaida. Rĩu kũrorio atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, nĩkĩ kwaga maguta? Ũngĩthiĩ page 2 ya ngathĩti ĩno ya page 2 ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ gũkwĩra. Nĩ tũrageria gũtarĩrio, na ũmwe wa arĩa mararia ũhoro ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Kimutai. Kimutai nĩwe chairman wa ngwatanĩro ya ene ngari cia matatũ bũrũri-inĩ, nĩyo Matatu Owners Association, arĩa na arauga atĩrĩrĩ, rũhonge rũrũ ruothe rwa ũkui kana sekta ya ũkui, na ũmenye ĩno ĩkuaga andũ mamirioni na mamirioni o mũthenya, andũ magĩthiĩ wĩra na andũ makĩinũka. Thirikari ĩngĩaga kũrekereria mbeca icio oro na ihenya rĩ, rũhonge rũrũ rwa ũkui nĩ rũkũhagũka, nĩ rũkũgwa. Tondũ nĩkĩ? Kũrĩ andũ metagwo fuel marketers. Andũ acio nĩo matarĩtwo mbeca ciao. Thirikari yekire atĩrĩrĩ, yaigire he mbeca ĩrĩnengeraga andũ aya nĩgetha ĩhote gũ stabilize thogora wa maguta. Na mbeca ici marĩneagwo rĩ, marĩneagwo nĩgetha matikongerere maguta kana makĩrie baita kana nĩgetha mahote kũrũmĩrĩra EPRA, nĩ harĩa thogora ũkapĩtwo. Rĩu mbeca ici cia subsidy rĩ, matinengeretwo, nĩkĩo marahitha maguta. Mbeca icio ciĩ kagĩna-inĩ karetwo atĩrĩrĩ, Petroleum Development Levy Fund, karĩa kũratuĩka gatirĩ gathondekerwo mawatho mega ma gũkarũgamĩrĩra, tondũ mbeca nĩ igũikio ho no igacoka ikarutwo igeka maũndũ mangĩ. Na kĩũria kĩgiĩ mbeca icio kũrutwo na igeka maũndũ mangĩ nĩ kĩorĩtio nĩ Auditor General ũretwo Nancy Gathũngũ. Koguo ambunge no haha nĩ marerwo atĩrĩrĩ, thondekai watho wa kũgitĩra Petroleum Development Levy Fund nĩgetha mbeca ciekĩrwo kũu ikaruta wĩra ũrĩa cia gĩtũmi gĩacio, citige kũhũthĩkaga na maũndũ mangĩ. No nĩ tũrerwo haha atĩ kwĩna unholy alliance between the government and oil marketing firms. He na matiguanaga kana ũmenye rĩrĩa mangĩhĩtania marege kũiguana nĩ gũkaga black market, gũkaga andũ angĩ a black market. Unholy alliance nĩ kuga atĩrĩrĩ, thaa ici me gĩtanda kĩmwe na matibatiĩ. Na he mũthuri ũngĩ nĩ ta mũici na mũthigari me hamwe. He mũthuri ũngĩ watwarĩria atwĩra, etagwo wa Consumer Federation of Kenya Secretary General, etagwo Stephen Mutoro. Stephen Mutoro aratwĩra atĩrĩrĩ, twambe twĩharĩrie ithuĩ tũhũthagĩra maguta nĩ tũkũgĩa na nĩ tũkũritũhĩrwo nĩ maũndũ, no nĩ araregana na ũhoro ũyũ wa rĩrĩ. Ta thoma na haha, nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa aramin. He added, ta thoma hau, market forces, he added. He added that the government should withdraw price controls and let them be determined by market forces of supply and demand, as is the case with most products, including liquefied petroleum gas. Araiga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ amba atwĩra hau kabere, atwĩra atĩrĩrĩ, maguta nĩ mekũgĩa goro kana maũndũ mũtũrĩre nĩ ũkũhaica, na acoka atwĩra atĩ thirikari ĩthondeke mawatho, etĩkania na arĩa mekuĩte gũthondekwo mawatho megiĩ ũhoro wa kũramata kĩgĩna gĩkĩ gĩa levy fund. Acoka atwĩra atĩrĩrĩ, ona thirikari ĩtige gũkorwo gũtwĩra atĩ maguta mariuma mbeca cigana ũna, nĩreke maguta maime kũringana na woneki kana wagi wamo, ĩ ũrĩa kwĩragwo supply and demand. Bei ya maguta ĩtige gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo, thirikari ĩyeherie ho. Rĩu twenderio maguta kũringana na ũrĩa mekuo na ũrĩa matarĩ kuo. Hau nĩ hega. Nĩguo Hau nĩguo nĩ ndeyũria ũgwati, tondũ rĩrĩ, nĩwona nĩkĩo ndakũria, na nĩwona nĩ mũndũ mũnene mũno. Arerwo wa Consumer Federation, nĩwe ũrũgamagĩrĩra ahũthĩri a kĩndũ, Consumer Federation of Kenya, nĩyo COFEK. Thirikari ndĩkehere hau. Yes, hau tũtirehera. Hau tũtingĩrekia. He added. He added, nĩguo ndĩĩtia ko nĩguo ndakĩathoma. Ndĩraiga nĩguo arenda atĩ arenda atĩrĩrĩ. Aca, hau thirikari tũtirehera hau, tũtingĩrekia, Njoroge, tondũ twehera hau maguta maya ona no mwenderio rita 1000, ĩni no mwenderio na rita ĩmwe 2000 kana mwenderio gĩko. Na nĩ ndona rĩrĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Andrew Kamau, na tũtitarainie. Ũyũ nĩ PS wa Petro. Arauga maguta nĩ megũcoka. Ũmũthĩ nĩ arakorwo nĩ gũkorwo na mũcemanio na independent oil dealers, Actually, tondũ maguta nĩ marĩ andũ arĩa mamarehaga. Ona maraiga atĩrĩrĩ, maguta marĩa mekuo thaa ici rĩ, no matware bũrũri. Ũngĩthi page 4. Twĩna mo, maguta twĩna maguta mo. Mekuo ta rĩu Kenya Pipeline ĩraiga atĩrĩ, maguta marĩa mekuo rĩ, twĩna maguta mangĩigana thikũ 9. Nona 9 days. Nĩ April ĩroiga. April nĩguo ĩraiga. Maguta tũngĩnyua thikũ 9 ma betũrũ, ndithũrũ, ndithũrũ twĩna ya gũthiĩ ciumia 3. Na rĩu arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩhakikisha twĩna maguta nĩ Kenya Pipeline. Kenya Pipeline yagĩrĩire gũkorwo atĩ gũtirĩ handũ haraga maguta, atĩ kana nĩ ũrathiĩ petrol station ũgakora gũtirĩ maguta. Na Kamau, ndĩrona ũndũ mũru, twathiĩte rĩngĩ gũthiĩte gũcerera Wakang'ethe harĩa Magumu. O rĩrĩ wakinya yakie tawa na betũrũ iria cia hau nginya gwa kanyua hatirĩ andũ ũngĩtũmana na nduthi. Ngũcokerie. Nĩ ndĩna advantage. Ĩrĩkũ? Niĩ nyua V power nayo ndĩagaga. Ya marĩa nyuaga matiagaga. Ngoro ĩ. Ta rĩu nĩ njiũru. V power. V power. Ũgũthaga V power. Ĩkaiyũra 10,000. Yes. Gakũmi ha? Ĩĩ. Rĩu ndĩrakwĩra rĩu gĩtarĩ ũngĩ Gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Ĩni. Ũkĩrĩ na ngari yake angĩkorwo ndũngĩhota kũmĩ ĩiyũre. Nĩ kũmũ. Mĩneane. Nĩ maica ũrĩa maritũhĩte. Ndũgĩthiĩ magũrũ. Aca. Hena options. Yeah. Hey, ni ndikuga ũguo nguga atĩrĩrĩ. Kwĩna options. Nĩ kũritũ. Ũndũ ũyũ ũngĩrema rĩ, ndũgĩthiĩ ũyũ. Yeah. Ona ndũĩ rĩu thĩna ũrĩa ũroka rĩ, ona matatũ no ikwaga maguta ũkĩaga. Nĩguo ndauga kwĩna options, kwĩna V power. Niĩ nĩmo njĩkĩraga anyway. Rĩu rĩ, nĩ twakĩrwo tuma ha. Na V power ndĩrĩ itherũ. Nĩ waigua maguta mekuo. No nĩ kũhithwo holding. He mũndũ ũramahitha. Ĩni tondũ ndengeretwo mbeca iria, One. nona kagĩna gaka twĩrirwo ka levy fund karegagwo o betũrũ-inĩ. Kagithie kũnengera arĩa mendagia maguta, nĩgetha mecokerie ngatho, matige kuongerera thogora. One, rĩu rĩ, ũyũ ahitha rĩ, ũrĩa gũgwĩkĩka tondũ nĩ ndathoma karũgano na hau rĩ, mekwendio black market. Na Black black market market nĩ ciendagio ĩrĩkũ? Kenya, nĩ rĩrĩ, nĩ mũkahũro. Nona mũkohoro. Nĩ mũkohoro. Mũkohoro, Na rĩu hĩndĩ ĩyo mathiĩ mũkohoro rĩ, nĩ thirikari ndĩrĩ na control. Yes. Rĩu megũtwenderia ũrĩa mekwenda. Ona maguta mekire, tene nĩ kwendagio maguta mekire rĩrĩ, maĩ. Maĩ, Ndithũrũ kana kwanja ya gũthagwo maguta maguta ma ma tawa. tawa, one. Yes. Na nĩ moru mũno, nĩ ũgwati nginya Ngari. kũrĩ ngari. Koguo ti atĩ nĩ maguta gũtarĩ, nĩ kũhithwo mahithĩtwo. Arabu no igua ũcio ũrĩa aroiga, atĩ thirikari yehere. Ĩmũrekererie kũrĩ mang'aurũ ma maguta. Ĩmũrekererie kũrĩ mang'aurũ ma maguta. Haya, good. Nĩ wega ũguo? Twehere tũmũrekererie. Ndũĩ kũratuĩka atĩa supply na demand nĩ ciagĩrĩire kũregulate maguta. Thogora. Rĩu rĩ, thirikari yehere, rĩu twehere, tũmũrekererie andũ aya. Tũtirehera. Haya, tũthiĩ page 8. Page 8 ĩroiga atĩa? Page 8 nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Rĩu nĩ Azimio na ĩrekongererwo karĩu, ĩtiguo? Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nĩguo rĩu ĩretwo? Aya, ehe. Kalonzo nĩ arahotire gũtigĩrĩra atĩ oka nĩ ekĩrwo Azimio la Umoja-inĩ. Arekire angĩgatuĩka president rĩ, nĩ agatigĩrĩra atĩ mwena ũyũ, na gũkũ kwĩ haro nyingĩ mũno, andũ aingĩ nĩ marakua mũno Kamau. Banditry. Banditry, kwĩna banditry nĩ kĩ? Nĩ ũkora, ũici wa mahiũ, ũragani, andũ matarĩ thithi, andũ matoĩ muoyo nĩ kuga atĩa, matarĩ gĩtĩo na mũndũ ũrĩa ũngĩ, moraganaga makĩiyana, na tũraria ũhoro wa Turukana, Tugen, Marakwet, Pokot na Samburu. Ndũrĩrĩ Kũu icio inya. matirĩ muoyo. Ndũrĩrĩ icio inya itũrĩte irũĩte. Ende ndaiguire ũrĩa warĩ commissioner wa Rift Valley, ũrĩa ũrathire Natembeya. kũrũgama, George Natembeya. Augaga atĩrĩrĩ, gũkũ they don't value human life. Matiũĩ mũndũ nĩ kĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩ bata kũrĩo nĩ Nĩ ng'ombe. mahiũ. Ũhiũ wao rĩ, ũhiũ Nĩ wao wĩ akũraga bata. andũ ikũmi nĩ ũndũ wa kũiya ng'ombe ĩmwe. Na maiyaga na ng'ombe icio itionekaga, ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia. Cithiaga kũ? He mũkuru citonyaga wĩtagwo atĩa? Kĩrĩa Suguta. Kũu ndũngĩingĩra o ũguo. Cirĩ Ona gwĩto- borithi ndũngĩtonya kũu. Oi, njiguaga atĩ nĩ kũrũrũ kũu, nĩ kũritũ. Suguta kwĩ kĩrugarĩ kĩũru, na nĩ terrain itoĩkaine, arĩa makũĩ nĩ arĩa matũraga kũu. Rĩu rĩ, andũ aya nĩ mekwenda mathomithio ũndũ ũngĩ mangĩka to kũrĩithia. Tondũ bũrũri ũcio wao nakuo ũguo ũngĩthiĩ rĩ, nĩ kũndũ kwĩ rĩera. Korwo no magĩe maĩ na monio kũrĩma. Kwĩ ũrĩ, no kũrĩme, no kũrĩmwo tondũ ona tĩri wao ndũrĩ wahũthĩrwo. Angĩkorwo Isiraeli ĩ igũrũ wa ihiga na nĩ kũrĩmagwo na tũkarĩa matunda rĩ, ona kũu no kũrĩmwo. Mangĩgĩa maĩ. Na ikĩo ndemu ciakagwo na kũu. Tondũ ũndũ wao rĩ, wa livestock rĩ, nĩ culture. Kũiya ng'ombe kũringana na kĩwatho nĩ ũru, no kũringana na ũkabira wao na ũndũire wao rĩ, ti ũru. No, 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 ti kĩndũ kĩũru ta ũguo atĩ Kamau kũiya rĩ, kana gũtaha ng'ombe ciene, no tutige kũiya. Gũka ndahe ng'ombe ciaku kana mahiũ maku rĩ. Kũringana na ũndũire witũ ona ndĩrairũka ngaugĩrĩrio. No kũringana na watho rĩ, nĩ kuna wa? Nĩ kuna watho. Ũndũ ũcio ũngĩ ndaiguire na Tembea akiuga, ndĩrakuo ti mũndũ wa kĩrĩ mũnene gũkũ, nĩ aririe ũhoro wa gĩthomo. Nona gũthomithia ciana, nona andũ gũthoma, ta rĩu nona ũguo Gĩkũyũ. Ta rĩu ũngĩũka gwa Gĩkũyũ rĩ, ndigũcihe mũndũ ũtoĩ cukuru. Gũtirĩ. Ona akorwo Kana ũtarĩ wona thukuru na aregete gũthoma. Ona akorwo akinyire baĩ, no nĩ anaingĩra kĩrathi. Rĩu gũkũ nĩ ũkoraga aingĩ matiũĩ cukuru nĩ kuga atĩa. Mũndũ ũthomete ũingĩrĩte kĩrathi ũguo ona akorwo akinyire 8 rĩ, mwĩcirĩrie wake na mwĩkĩre wake wa maũndũ wĩna tofauti na mũndũ ũtathomire. Haya, Rĩu Karũa nĩ arakĩaria haha, kana Raila akauga aingĩra nĩ akanina kĩ? Ũici ũcio na Ũici waganu ũcio. ũcio. No he ciugo iraririo nĩ Martha Karũa, tondũ rĩu akĩrĩ ũmwe wa aya maazimio. Mararĩ mwena ũcio wa Turkana. Karũa araugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo nyũmba yaku ĩiyũire mĩici rĩ, Na nĩ nyũmba ĩtangĩgitĩra indo cia mũingĩ rĩ, koguo ona ciĩranĩro iria ũratwĩra rĩ, no cio ũrimũ. Tondũ gwaku kũiyũire mĩici, nyũmba yaku Njoroge ĩiyũire mĩici, atunyani, ahahami, oragani, andũ aganu. Ũracoka ũkagũtuĩrĩra atĩa ũrĩa ũkatũgitĩra na ũgitĩre indo cia mũingĩ, na nyũmba yaku yo yenyewe ĩiyũire waganu wĩna magigi. Haya, page 10 nayo rĩ, kũu mararĩtũrũkana rĩ, ũrĩa ũrĩa gavana wa ihinda rĩrĩ ũgwĩtwo Nanok rĩ. Nanok nĩ araririe, nĩ aroririo ciũria, nĩ arorio ciũria nĩ mwandĩki wa rũgano rũrũ ũgwĩtwo Onyango Konyango. Aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire wehere kĩama kĩa ODM kana weherere Raila Odinga tondũ warĩ mũruna wake wa hakuhĩ? Araugire gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Araiga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ Raila amerire me hĩndĩ ĩrĩa marĩ NASA Super Alliance maboycott indo cia gũkũ bũrũri-inĩ, makĩona mangĩtia maboycott na bũrũri wao nĩ ũrĩa tugaga marginalized, nĩ megũthĩna na bũrũri ũcio nĩ ũgũthĩna. Na agĩcoka orio ũhoro wa handshake, akaiga atĩrĩrĩ, only certain ODM stronghold benefited, atĩ ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, party iria cia ODM kana cianyitaga mbaru ODM no nini mũno cia benefitire, ti guothe ta gũkũ kwa tondũ na kũrĩa Turkana kwarĩ kũmwe kũrĩa kwendete kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Aya. Ũngĩenda gũthoma rũgano rũu page 10 na page 11. Ta nĩ tũrũgame page 17. Okay. Tuone mbica page 17. Kuna picha hapo ya shosho, Mau Mau veteran shaves her dreadlocks. Ũngĩthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ kwĩ mũtumia njamba ya wĩyathi, Njoroge, wĩtagwo Field Marshal Mary Muthoni wa Kĩrĩka. Mary Muthoni wa Kĩrĩka ndarĩ enjwo njuĩrĩ mĩaka 70 mĩthiru. Rĩu mũthenya wa ira nĩ arenjirwo, na augĩte enjwo njuĩrĩ nĩ Mama Ngina Kenyatta. Ĩ rĩu njuĩrĩ icio rasta, na nĩwe ũyũ mũrona akĩenjwo hau kũrĩa kwao Nyĩrĩ Kamakwa, na njuĩrĩ icio iracokire irekĩrwo kĩondo, irohwo na bendera ya bũrũri na ikũrehwo museum nĩ tũrĩciona. He andũ ndĩramenya haha. Ona niĩ ndĩramamenya ndĩramenya mũno. Karo Karũgũ, Karo Karũgũ nĩ ũramuona hau thutha. Haya, ngacoka ngamenya Agnes Kagure, arenda gĩtĩ kĩa gavana gũkũ gũkũ Nairobi. Nairobi. Ũrĩa itaramenya nĩ ũcio wĩ hau. Ũcio ũngĩ rĩu tigana nake, tondũ rĩu haha twĩna Mama Ngina. Ĩĩ, Na Mama Ngina maitũ. nĩwe ũnyitĩte magathĩ. Magathĩ akĩmwenja. Agnes Kagure akanyita njuĩrĩ. Kaĩ Kagure ĩĩ, na Kagure na machichio haha. Ĩĩ, ĩĩ. Ena maya machichio, mairũ. Maya mairũ, nake Karo Karũgũ ena mũgathĩ ũrĩ na mũtharaba. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ ũkuona ũhoro mekũruta wĩra mwega mũno gũkũ nĩ kũrĩa. Kũrĩa Kamakwa Nyĩrĩ. Mũtumia ũyũ kũratuĩka ndenjete njuĩrĩ ciake, kana njuĩrĩ ciake ndenjete kwa kawaida iraya. Mĩaka 70. Ndacienjete mĩaka 70. Nĩ mĩingĩ. Ena mĩaka 90 kĩ 92. Ĩĩ. Ĩĩ, ena mĩaka makĩria ma 90. Arũĩrĩire wĩyathi, Njoroge. Ũyũ arĩ mũtitũ. Ĩĩ. Aya nĩo ũiguaga matwaragĩra Mau Mau irio. Aca, ũyũ arĩ wa kũrũa, arĩ kĩrĩa Arĩ na ĩtagwo gotora. atĩa, ĩni. Gotora. Ĩĩ, ũyũ ti wa gũtwara. Aca. Nĩ field marshal. Ũyũ nĩ wa haro we mwenyewe nĩ kũharũrũkia ndege kuma igũrũ. Na tondũ andũ mathakaga rĩ, andũ mathakaga rĩ, nona cũcũ aya matiarĩ itherũ. Ĩĩ, ũyũ nĩ maitũ. Aya ũyũ marutĩte wĩra mwega mũno wa bũrũri. Tũthiĩ page 18 tuone Page cũcũ 18. ũngĩ. Page 18 nĩ cũcũ Ah, ũrĩkũ? page 18 hena cũcũ ũngĩ wĩ hau. Oh, he Ũhũrĩtwo mbica. ũkũmakĩtie. Rĩu hena mbica ya atumia erĩ ngũrigĩtwo kaĩ ũkuga nĩ cũcũ. Cũcũ ũyũ rĩ, nĩ ũmwe wa arĩa maragunĩkire na mũbango wa rĩrĩ wa county government na ministry ya mĩgũnda kũheo title deed kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyakinyua Farm kũrĩa Thurai Naikuru. Aretwo Gladys Nyambura wa Koigi, nĩ wa mĩaka 70. Na thirikari ya bũrũri hamwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ marathiĩ makĩneaga andũ title deeds ciao kũrĩa gũkoretwo na ngucanio cia mĩgũnda. Tũraria ũhoro wa Naivasha, Njoro, Rongai, Girigiri, Bahati, Moro na Kuresoi. Na ũhoro ũyũ ũmenye na kamau, reke ngwĩre, title nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Mũno, ĩni, mũno mũno. Title akĩrĩ ownership ya title mũgũnda. Deed ndũgathake nayo. Nona wĩna title no woe rũni, ĩtiguo? No make sure title ĩyo nĩ original. Ndũkaheo title ya maigĩrĩra. Ĩĩ, wĩna title nĩ ũgũthiĩ bengi na woe rũni. Wĩna title ya kĩaya kana mũgũnda rĩ, nĩ ũgwaka nyũmba permanent ĩ ũtarĩ na guoya. Na ta rĩu mũthuri ũmwe arauga atĩrĩrĩ, ona ũtuĩka ndegũgĩkua na ihenya, atĩ nĩ mũkenu atĩ ona angĩgakua gũtirĩ mũndũ ũkaingata ciana ciake mũgũnda-inĩ ũcio wao. Tondũ rĩu nĩ wao, tondũ kĩrĩa gwĩkĩte na gũkũ Moro rĩ, nĩ gũtunyanagwo mĩgũnda mũno. Rĩu tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ, gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui arauga hena title deed 20,000 cikũneanwo gwĩkinya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, title 20,000. Ũmenye, ĩmwe ĩmwe ũguo. Title 20,000. Cikũneanwo maĩ mahiũ. Rongonoti, Kabatini, Githioro na Ndũndũri. Ĩĩ. Reke andũ acio megĩre mĩgũnda. Aya nginya maĩ mahiũ gũtikorwo taitũ. Aya. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, reke andũ acio megĩre tondũ kũngĩaga taitũ nĩ By the way, nĩ kũndũ kũingĩ Kenya gũtirĩ taitũ. Ĩni. Nĩ ona Nairobi ĩno he kũndũ gũtarĩ taitũ. Ona mĩgũnda mĩingĩ ndĩrĩ taitũ, na nĩ wamenya nĩkĩ nĩ haro. Ũgakora mũgũnda ũyũ wendeirio ng'ania, na nĩ ĩyo ĩtagwo triple, double triple allocation. Ũgakora mũgũnda Kamau nĩ wendeirio, reke ngwĩre ũrĩa gũthiaga. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ nĩ ahetwo taitũ, aheo taitũ rĩngĩ ĩkĩũra, kana ĩkĩrĩo nĩ mbĩa. Kũrĩ o kũndũ nginya mbĩa taitũ Kana yũraga. onao kĩũndũ gĩgĩkĩka. Agakwenderia mũgũnda. Agakwenderia mũgũnda rĩ, agacoka akagĩra taitũ we. Nĩ tondũ nĩwe wakĩrĩ na original title. We aka nĩwe we ndũngĩneo tondũ ndũrĩ na maratathi ma kuonania nĩ akũneire. We ũkĩgũra ndwamwĩtirie title. Ndũĩ nĩ mwaiguana na mwandĩkanĩra. Na rĩu we ũroka na rĩrĩ, ũroka na agreement, no ũrĩa aroka na rĩrĩ, nĩ mũgũnda nĩ wakwa, akaneo title nĩ thirikari. Tondũ thirikari yũĩ mwene. Ĩĩ, ĩĩ, yũĩ mwene. Rĩu harĩa hangĩ hakinya ha transfer, mathĩna marĩa makoragwo ma gwa transfer na ũici ũrĩa ũkoragwo gwa transfer nĩ mũingĩ mũno. Kũhenio. Na ungumania nĩ mũingĩ kwa mĩgũnda. Rĩu rĩ, tondũ mĩgũnda ĩno nĩ itũ na tũtiramĩeherera rĩ, nĩkĩo ũrona marathi makĩgeragia gũtuithania macira maya o kũndũ gũkĩneagwo tondũ o kũndũ nĩ kũrĩ thĩna wakuo. Niĩ ndamakire atĩ gũkũ Nairobi, tũthiĩ back page. Gũkũ Nairobi, estate imwe muonaga itirĩ title. Slums imwe muonaga gũtirĩ title. Koguo no mũrutwo kũu nĩ mũndũ anytime. Ĩni, no mũcomoro kũu anytime. Na nĩ ũtarĩ na title ndũrĩ kĩndũ ũngĩrũgamia. No ũkũkĩrũgamia kĩ, ũtakĩrĩ mwene, akĩrĩ kanyanga, ũkĩrĩ kwene. Haya, tũgĩthiĩ ngathĩti ya page, la back page, eh? Back page, nĩ ĩkoragwo ĩ page kĩ? Page, nĩ tũmĩte page rĩ, no Rĩmwe itihananaga, Nĩ page 40. Page 40. President arauga atĩrĩrĩ, Uhuru Kenyatta. Nĩ wona haha Raila ahũrwo na mahiga? Kũrĩa Uasin Gishu. Haha ndege yake helicopter yahũrwo windscreen na ihiga. Kũu nĩ ta gũthaka na kĩbiriti handũ hena betũrũ. Nĩguo. Kũu nĩ gũthaka. Nĩ ũndũ ũngĩthũkia no haraganie maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri ũyũ witũ. Tũtige na twĩmenyerere ngahĩha na ngũĩ cia mũthemba ũcio. Nĩguo. Tũrenda bũrũri tũgũikara ta mũndũ na mũrũ kana na mwarĩ wa nyina, no ti bũrũri tũraikara ta twĩ thũ Njoroge. Mũtugo ũcio ũrarĩ mũũru, nĩ ũbatiĩ ũkũmithio nĩ andũ othe a wendi mwega na endi thayũ. Mũndũ wothe wa gĩkĩro kĩu aheo gĩtĩo gĩake. Mahĩtia ma Raila mararĩ marĩkũ? O gũthiĩ mathiko ma Mzee Kiboro. Ona nĩguo araiga, niĩ mahĩtia marĩa ndekire manene rĩ, no gũthiĩ mathiko ma mũrata wakwa. Mzee Kiboro. Macio yani mararĩ mahĩtia, nĩkĩo arahũrirwo na mahiga. Ĩno ndĩrerirwo windscreen ĩyo nĩ ya mirioni 10. Ĩyo ya helicopter. Rĩu rĩ, nĩ gũkĩrĩ andũ makĩrĩtwo makaheana ũhoro. Na nĩo a? Hena mũmbunge wa Kapseret, etagwo Oscar Sudi, na mũmbunge wa Soi. Soi ũnjĩra nĩ yarĩ Eldoret North. Cikoragwo kĩrĩa ciatinangĩrio. Kana Tarbo yatuĩkire he ĩmwe yarĩ Eldoret No ciothe North. hutagia taũni ya Eldoret. Gokaga kahutĩtie taũni ya West. Ciothe rĩ, ciauma na kũrĩa rĩ, ciũkaga taũni. Gũtirĩ, we ũrĩ waigua taũni ĩtarĩ kĩrĩa? Constituency. Constituency. No Eldoret ndĩrĩ. Ndĩrĩ. Ciothe igayanĩtio, hena Soi, hena Tarbo, na hena ĩno ya Kapseret. Hena ĩngĩ? Nĩ ngũciĩrora wega ciothe, nĩ ngũgũtarĩria wega kĩrĩa. No ciothe hutagia taũni, ciumaga mĩgũnda-inĩ taũni. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Ngũkwĩra. Okay. Rĩu Aya, rĩ. rĩu acio nĩ makara na speaker wa kũu gwĩtwo Kiplagat, nĩ marerwo mathiĩ kũrĩa kwa DCI mwena wa Naikuru. Na marathiĩ na marakĩandĩkithia ndũmĩrĩri na mararekererio. No, no igua mũndũ gwĩtwo Caleb Kositanyi ũcio wa Soin arauga nĩ maratigire thimũ ciao kũu, nĩgetha thirikari ĩke forensic audit, tondũ nao nĩ marenda mũndũ ũrĩa ũrekire gĩko kĩu rĩ, Anyitwo, onake anyitwo, onao amenyekane. tondũ matikĩenda gũthũkĩrio rĩtwa. Haya, arabu rĩ, kũhũra Raila na mahiga rĩ, Uhuru arori gũgũteithia nakĩ? Kũmũruma rĩ, gũgũteithia nakĩ? Kũruma Ruto rĩ, gũgũteithia nakĩ? Kũmũhũra rĩ, gũgũteithia nakĩ? Nũ ũngĩ ũrarũgama? Kũruma Mwangi wa Iria rĩ, gũgũteithia nakĩ? Kũmũikĩria mahiga rĩ, gũgũteithia nakĩ? JB Mũturi wa mũruma rĩ, wagunĩka nakĩ? Niĩ ndanera. Ona kũruma Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, na kũmũcambia rĩ, ũkũgunĩka nakĩ? Niĩ nĩ njũragia kĩũria. Angĩkorwo ndwendete Raila rĩ, mũcemanio wake wagĩra kĩ? Wagĩra kĩ? Ona social media yake wagĩra kĩ? Wagĩra kĩ? Angĩkorwo ndwendete Ruto rĩ, na no kĩhoto gĩaku rĩ, ũramũrumĩra kĩ? Yone. Gwake hĩndĩ ĩrĩa arĩria andũ ake rĩ, wathiĩ kũmũria andũ. Arabu Reke tũririke- eyarie, ehoere kura na ngorwo nĩ arendwo ũkĩmerie nyũi. Na ũririkane atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũgatongorio nĩ ũmwe wao. Tũtigatongorio nĩ mũndũ ũkoima nja. Aca, ũmwe wa aya maugĩte nĩ mararũgama nĩwe ũgatũtongoria. Mĩario, nĩ ndĩranyita mĩario ya President mbaru atĩrĩrĩ, mũndũ oke eyendie, Na ti kuga atĩ we tondũ ũrasupport ng'ania ng'ania nĩ mũru. Aca. Na nĩguo president Aca. araigire. President araigire okorwo nĩ arasupport Raila rĩ, Yeah. ti kuga atĩ Ruto nĩ mũru. Aca, nĩ right yake gũsupport ũrĩa arenda, o tani ũrĩa ndĩna right yakwa nawe na yaku Yeah. kũhũrĩra marebe mũndũ ũrĩa ũkwenda. Ta rĩu niĩ ndĩranjĩrĩirie, yeah, ndanjĩrĩirie gũthiĩ ground door to door. We ũtakĩgire gwĩka campaign ũkĩrĩ mũtangathi. Niĩ ndĩrathiĩ door to door ndĩkĩrĩ mũkenya, ndireka campaign na mĩtambo. Door to door. Ciakwa nĩ ũtukũ ta nyamũ ya thĩ. Ndirĩ na microphone, niĩ ndaingĩra nyũmba kwa nyũmba. Hũndi nĩ mũrĩte? Aca. Mũkĩrĩ ũkuo mwatindi atĩa? Ndoka nĩ ũndũ wa ũyũ na ũyũ na ũyũ. Na tondũ ndigũkĩmũtiga ũguo, nyita ikanyamũ ngathi mũciĩ ũcio ũngĩ. Ndirĩ na microphone na ndirĩ na kamera. Ateti nĩ mara gũtikahakanwo. Niĩ itakĩrĩ mũteti. Niĩ itarakĩrũgama atakĩrĩ niĩ. Yeah. But that is canvassing. No, it is campaign, nĩ hĩndĩ ya campaign. Nĩ ta nyamũ ya thĩ. Ĩni ũkaingĩra gũkũ kom ũguo ũguo ũguo. Door to door. Ĩni ũgathiĩ toro thaa 8 cia ũtukũ, ngokĩra thaa 10 ngoka studio. Door to door campaign. Ndirĩ na kamera na ndirĩ na microphone. Aca. Aca, icio cierĩ ndirĩ nacio. Niĩ ngwĩka atĩrĩrĩ, niĩ support ĩrĩa ingĩhe mũndũ no kũmwĩta haha oke ehoere kura. Njoke mũthenya wa kura rĩ, ngathiĩ o harĩa Ngema Primary School ndĩmũikĩrie kura. Aca, niĩ ndigwĩka ũguo. Niĩ nĩ ngũingĩra mũciĩ kwa mũciĩ. Ta rĩu nĩwona mbica ĩ hau ya President Uhuru, he Akĩrwo. andũ ũramenya hau? Nĩ ndĩramenya rĩrĩ, Ngatia, ndĩramenya Richard Ngatia, nĩ ndĩramuona hau. Arenda atĩa Richard Ngatia? Richard Ngatia nĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩtĩ kĩa Nairobi. Kĩa governor. Haya, Nũ nĩ ũngĩ ndamenya ũramenya? rĩrĩ, o president gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩmũĩ. Nĩ ndamenya mũthuri ũgwĩtwo Matiang'i. Matiang'i. Matiang'i nĩ minister wa interior. Nũ ũngĩ wamenya hau? Ũrĩa wĩ kona-inĩ ndĩrona tarĩ mũthigari niĩ kana nĩ mũteti. Kona ĩrĩkũ? Ũcio wĩna thuti ya mĩkarara, thuti ya stripes. Ũcio ndiramũmenya. No korwo nĩ security ya president kana security Aca, detail. aca, security ndĩngĩkorwo mbere. Haya, nĩ ndĩrona minister, angorwo ndirahĩtia, minister nĩ Minister Kobia ũyũ wĩ gatagatĩ ka Ngatia na president. Nĩ etagwo rĩrĩ, etagwo Monica Juma. Oh, Monica Juma. Oh, sorry, Monica ũcio Juma. Ũyũ nĩ wa energy, atwario kwa energy. Monica Juma. Nĩ wona mũthuri ũyũ maka haha kwa haha na Richard Ngatia? Ũyũ wĩna tai ya red. Mũtaraji wa governor wa Nairobi. Ũyũ etagwo Professor Philip Karoki. Na ngĩigua rĩ, no ndiciĩkĩrĩte mũkonde, no nĩ ngũciĩkĩra mũkonde ũmũthĩ rĩ, nĩ atĩ Ngatia megũka na Philip Karoki Nairobi, no Ũyũ e ndiciĩkĩrĩte governor nake o mũkonde. deputy, ũyũ running mate wa ũngĩ. Oh, nĩ Atĩ? ndanyita. Yani akorwo running mate wake. Ũramini Karoki akorwo running mate. Ĩni. Oh, Ngwĩcirĩtie no atĩ ndwĩkĩrĩte mũkonde. Ĩĩ, no nĩ ngũconfirm, no nĩ ndĩraiguire handũ ndeto nĩ ndĩrona thirikari nĩ yanjia kwĩyũmba. No he mũthuri wĩ hau gatagatĩ thutha wa Karoki harĩa igũrũ rĩ, he mũndũ wĩna mĩwani. Nona mĩwani ĩrĩa Rĩu ũcio nĩ hũthũ, nĩ Ũcio nĩ security, ũcio nĩ security. No nĩ mũraihu biũ. Ĩĩ, rĩu nĩ hũthũ, ũcio nĩ security. Rĩu haha nĩho ũnjĩraga kama ũngĩheri gũkuhĩrĩria nĩguo ngĩmenya thirikari nĩ kuga atĩa. Ah, ũngĩkorwo wĩna ũru, no ũngĩkorwo ũtarĩ na ũru rĩ, hatikorwo na thĩna. No ũngĩkorwo wĩna ũru, ndũngĩkuhĩrĩria na ndũkũriga. Mũndũ wĩna ũru ndarigaga, amenyagĩrwo kũraihu. No ũngĩkorwo wĩna ngoro theru, ngoro njega ta niĩ rĩ, nĩ ũgũka na ũgeithie mũtongoria. Correct. Tũrĩkĩrie hau, tũrĩkie ngathĩti ya Daily Nation, tũgĩcokeria nĩtũkorwo kana he ũndũ ũkwenda kuongerera. Nĩ mbica ĩno ĩrangenia, Njoroge. Eh? Ehe. Ĩĩ. Haya. Ndamĩrora ũguo ngoro yakwa ĩkaigua wega. Haya. Tũgĩcokereria nĩ tũkũrora ngathĩti ya Ĩni. The Standard. Oh yes, thirikari. Mũtugo wa Ngai nĩ wa magegania. Wĩtĩkio nĩguo tũmaga tũgakinyũkithia. Arenda ũrute ngoro yaku, arenda ũkorwo wĩ mũthingu. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho nĩ gĩtũmi kĩu kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri. Ũteithio waku ũriuma kũrĩ Jehova. Ndũgĩũke ũgoce.